kuri undu umwe nie njugaga Ngai niwe utahiwanira ceragirwo no kaga inda riria riagie no we ta mundu no ucererwo nema uguo no wagirie ni kumenya atiri we ni uracererwo tondu no mekire gituma Ngai age gucererwo miaka yake ndithiaga tiri mundu ugikwira Ngai ena miaka igana no we ni wikaine miaka yaku na ugakimenya ona Ngai uria agiturire ri mundu ngikara wega guku thi ri na ikare matuko maingi ri ti maingi ti miaka mingi muno njoroge ni kuri andu magikara nginya miaka igana ugikiria wega no tige ma stress kuri andu mathia na 70 angi magathie na 60 ni kuringana na uria hi mukiaraniirie na mwathani tondu nake Ngai no kenda kumenya urenda guikara miaka igana ukuri andu maikara guku thi na matiri maria na Ngai makamwira ni mwathani no nyende gukinyia miaka ino na Ngai akoragwo mwihokeku ungimwira uria urenda uguo niguo ekaga na ni ateithagia mundu na akamurwirira no gatagati-ini ka miaka iria tuikaraga ri ngwenda kuga ni wega muno o mundu kumenya o mwaka ni atiagirie ni gukorwo agika kana kirumo kia miaka fulani ri wagirie ni gukorwo ugika atia tariu andu ingi maugaga atiriri muturire wanjagia mundu na miaka 40 andu ingi muno niguo maugaga life begins at 40 no ungirora uthiini wa kirikaniro ri ni ukuona andu Ngai ta mundu ugwitwo Josia Ngai amuheire uthamaki na miaka 8 na akianjiriria guthamaka thiini wa Israeli ena miaka iyo 8 na mundu ucio agithamaka miaka mingi muno ni tondu wa gukorwo na Ngai uguo ri ugakorwo mundu ta Ezekia ajirie guthamaka na miaka 25 uguo gakora atiriri kuri Ngai ti uri andu maugaga Ngai no akwanji hari athi na mwambatanie nake na mutwarane nake kundu kuraihu muno na ningire Ngai no agukire kuringana na uria urenda tariu andu aria mehokete muno reke njuge guo Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Ibrahimu okago kuruini wenda ceragiro no agoka no agiuka ri ukoragwo ukurire andu ngiota guthaka boro na mwana ucio kana ona ugithie kumurora thukuru ri andu maramwira guka nyunda giukire gukurora kameraga niwe dad no makarigwa atiri dad wa muthemba uriku tondu kuringana na miaka yake ni guka nake mamu wanyu ukadisu thoni Sara uguo ri ni habatarite muno thiini wa muturire wa mundu kwariria Ngai na kumwira ehika hike na niguroraga Daudi o ucio ri kwishigwaragiria Ngai undu thiini wa Psalms 38 verse number 22 Psalms 38 verse number 22 Psalms ni thaburi tondu magiturie tugage na kiria na ruga ciothe na no itagwo zaburi he ciugo aragiria Ngai hau na no nyende tuhingure na cioi ni undu wa kwira Ngai atiriri mahinda-ini maya ari ni kuri maundu turabatara Ngai eke Bishop Shokera to the Psalms 38 no tuthome muhari wa 21 na 22 nigetha tunyite wega Psalms reke muthomi wito wa kirikaniro akorwo akinya hau ni katumuhingurire no ni ndui kanitha ni wega acaka heo wira wake ni Rafael twende kazi muthikiriria wa muroto turathoma thaburi 38 kamuhari ga 21 na 22 ndukana ndiganirie mwathani Ngai wakwa ndugaikare haraya nani uka na ihenya undeithie we mwathani muhonokia wakwa no igwa ciugo iria era mwathani undu wa mbere amwira ndakana mutiganirie acoka amwira oke na ihenya no ndahiyo uririkana aria ndaiwaga na ndaceragirwo no mundu wamenya atiriri Ngai no ahiuhe angirwo hiyo ni gwika atia ni kuhiuha kwi maundu thiini wa muturire turabatara guikara na kurora na kumenya ati matuko ni marathie na matiracoka na thutha tondu muthenya wothe kana mwaka wothe wathie uguo twekite undu kana gutari undu wonania umenye mwaka ucio ni wathie na ni wathie na nigetha Ngai atuike ni eguka na ihenya ri no nginya mukorwo mwina ngwataniro nake tondu kindu kiria giatumaga Daudi ahote kumwira oke na ihenya ri ni tondu ni matwaranite gathabari na akamenya atiriri haha ri ona Ngai agiuka December ndi na thina no ni ndenda oke na ihenya ni tondu wa maundu uria mekite atia ringi madindikite kana mahinyiriirie uguo Daudi niraga Ngai atiriri oke na ihenya thiini wa maundu make na akamwira atige kumutiganiria to kwi mahinda uroraga ukona atiriri Ngai ni agutiganiirie ukorwo thiini wa muturire ukorwo thiini wa maundu ukehete mucemanio ukarigo ai na kiu nikio gitumite andu ingi muno makue ngoro thiini wa muturire tondu
tondu wa kuona Ngai tariganirwo nio na kuona Ngai ta matiganirie na kuona Ngai ta gutari undu areka thiini wa muturire wao no ni wega muno ngwire muthikiriria wa muoroto gutiri kindu kiega ta kumenya Ngai uyu tuhoyaga ni aiguaga na ni wega kumwira atiri nie Mwathani ni ngwenda unjikire undu uria ndirenda no kamwira gwikire na ihenya ni tondu Ngai ucio o ucio tahiwana ndaceragirwo ri ni ayuaga agitwo ni ayuaga tondu Ngai witu ungikirora hindi ya mundu gwitwo Elija ri ni atigitwo kirima-ini ni Ahabu ri mandiko maugaga guoko kwa Ngai kwage iguru ria Elija wa musivio ri ohire njohero athire ihenya agikira ginya mbarathi uguo Ngai ni atumaga maundu ma mundu mahiu hahiu kuringana na uria nawe uraikarania na Ngai na kindu kingi gituma namo maundu ma mundu mahiu he ni tondu wa wira uria urarutira Ngai kungikinya ni urarutira Ngai wira no ukarutira Ngai wira na kio Ngai ni atumaga maundu maku mahiu tondu waki Ngai ni arakuona kaingi ni arakuona kaingi nduroranwo muno na Ngai no ngiroranwo muno na Ngai ri Ngai ni mundu ukoragwo ari busy muno makiria na njiraga andu Ngai ni akoragwo ari busy tondu ungithoma thiini wa Isaia Isaia 62 mwari wa gatandatu yugaga Ngai ona ni afataraga kuririkanio tondu no ukore ureciria wi mutaratara-ini no ni wariganiire Ngai kwi maundu origaniirwo maku ringi wabataraga na nikio urona andu maikarite thiini wa muturire ugakora andu acio kwi maundu mariganiirwo ni gwika kana kwi maundu mahitukitwo ni mahinda thiini wa miturire yao tondu andu aya ri ni mariganiirwo ati ni kuri undu twagirire ni gwika na nikio ngugaga atiri no kunya ukorwo waine na Ngai nigetha ugakorwo ni uramuthaitha ni uramuririkania na ni uramwira uria urenda ni uratwarira Ngai program ciaku ugeka program yaku kana ukamiandika wega ugatwarira Ngai ni uratwarira Ngai budget ciaku ukamwira Ngai ino niyo budget yakwa uyu niguo ndu uria ndirenda ukimuhoyaga no ukimuthaithaga gio kiu kiugaga atiriri ati inyuĩ muririkanagia Jehova mukimukayagira ri menyai muhuruke mutikae kuhuruka na mugwanjie kauga atiri nginya riria ritiganeka maundu mothe maria arikanire na maroho maitu uguo kwi maundu Ngai arikanire na ithuĩ no tungiaga guikara tukimuririkanagia ri maundu maya no mage kukinyanira na no mage kuhinga Aibrania ni ngenagia muno inya mwari wa kuma igiri tondu na yugaga atiriri ni kuri ndungata cia Ngai ciari cia tene na ciakuire ciokete Ngai no itiahingĩirio ciĩranĩro Njoroge witũ no mandĩko maugaga atiriri ndungata icio ciakuire o icũthĩrĩirie ciĩranĩro hinge no itiahingire na nĩ Ngai weranĩra na nĩ Ngai ũtanahingia nĩkĩ gĩo gĩkauga atiriri to matigana gũtukania kiugo kĩa Ngai na wĩtĩkio watwĩra atĩrĩ tũkĩambĩrĩria program ĩno andũ matige kuoya kiugo kĩa Ngai o ũguo mũndũ akoya kiugo kĩa Ngai gĩkiugo kĩngĩmũrutĩra wĩra na gĩcenjie mũtũrĩre wake ũguo angĩkorwo mũthikĩrĩria wothe harĩa arĩ no anyite kiugo gĩkĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no ere Ngai atĩrĩ matukũ Mwathani no mareka atĩa no marathiĩ hĩndĩ ndorirĩirie mũno Njoroge ũkorwo ngĩtwarithia ngari na ngĩona atĩrĩrĩ niĩ ndigwĩcerithĩria ũguo niĩ ona itarĩ mbeca ndathaithire Ngai itarĩ mbeca cia ngari ndathirie Ngai ahe mbeca cia gũthiĩ driving uguo ngithie driving no ndinathiĩ driving ngandĩkwo nderire Ngai ndathiĩ driving nigetha uhe ngari yakwa ĩrĩa niĩ ĩkanguaga niĩ ndĩkuage na ngari yakwa na rĩrĩa ndarĩkirie driving ngĩra Ngai atĩrĩrĩ rĩu nĩwe mũcerere rĩu ndoyaga driving ngĩra Ngai atĩrĩ nĩwe mũcerere Ngai nĩokire na akĩhe ngari to ũrĩa mwĩrirĩrio wa ngoro yakwa warĩ nĩ to nderaga Ngai no nyende Mwathani ku enjoy no nyende kuigua ũrĩa andũ maigua mekuĩte andũ makĩambata tũrĩ maihenya no nyende maikarĩte thĩ no nyende kwambataga karĩ maihenya njikarĩte thĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa rĩtwa rĩaku na nĩ ũndũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa kwĩhoka na gwĩtĩkia Ngai rĩ Ngai nĩ ahingirie na agĩka ũrĩa ndabataraga Njoroge he mahinda Njoroge ndaikaraga kũrĩa mwena wĩtagwo wa Rwaka na nĩ ndakinyire nginya mweri kenda itarĩ ndĩrarĩha nyũmba
no ndiere ndi mutungatiri ndi pastor no nyumba yene ndirihite na andu othe aria tukomborete radio nayo ni marihite no ni tarihite nyumba gira Ngai atiri ha Ngai ni ngucamba tondu we mutugo waku no wa kwihitha ndi kuri andu mara Ngai atiri ha ndaconoka Ngai umenye ni we waconoka Ngai ndangiconoka Ngai ni roho akorwo kuraihu muno na giconoko we ni uconoka ukihingirwo nyumba we ni uconoka ugithomerwo mbere ya mutumia tondu kwira ndrondi angi tunua twao no Ngai abateithirie au no mendaga kwaje okaga ona no keza ndi rucini aguthukirie githomo na muthenya wothe riu ri nderire Ngai atiriri ngimwira Ngai tacuthiriria ni wanjitire itura ria Nairobi gukuhunjia ngimwira ni gwitu ni Kinangovu na ni gwitu Kinangovu ni ndakite kanyumba uguo korwo ni gwitu hunjagia ndigikomburaga nyumba we ni waire wiraku you are my boss ngira Ngai uririkane ukinjita wira-ini uyu waku ri wandutite wira-ini wakwa ni kuri undu ndekaga uguo wandutire ku ukinde wira-ini ngimwira korwo ni wira uria ndarutaga ri no thie kwi mwene ni ucio wanyandikite ndimwire atiriri nengera mbia cigana nai ni ukandinia kana nyongere ni ukandinia tondu ucio niguo muturire ngimwira riu ri you are my boss na riu ri mweri kenda ni kinyire ndiumba ndirarihwo ngimwira ni njui Ngai ni utumanite to kiugo thiini wa ibuku ria Danieli yugaga o riria Danieli enyihiria hoeri muthenya wa mbere niguo Ngai aiguire mahoya na imagine Biblia yuga agitumana no muraika wa Danieli akinyitwo ni maroho ma ufalme wa Uajemi na guku riera-ini ati maroho macio mamunyitari mundu gwitwo Danieli etereire macokio make o akihoyaga thikũ 21 na Ngai aiguire muthenya wa mbere uguo thikũ 20 ri muraika ni munyite ngira Ngai no korwo muraika wakwa uria wanete rent ni anyitirwo na ni kiumbe rent yakwa itarira arihwo na to no atumire Mikaeli ri ndugitwe Mikaeli to tugucaba ni ngucamba hati ni tugucamba ni ngucamba uguo ri Daudi akira Ngai ahiuheri na ndakae kumurekereria gwithu ciake ri na ndakae kureka thekererwo ri ni amenyete ati no uthekererwo wi mundu wa Ngai no uconoke wi mundu wa Ngai no ugere kundu kuriku muno wi mundu wa Ngai kuringana na uria waragia na Ngai Njoroge witu ndarikia mahoya macio ri ndaurirwo thimu ni mundu akinjuria atiriri Pastor Muiru ri ngimwira no wote guka tauni nyumba itagwo undu fulani ngimwira no ni ndioi tauni na ndioi nyumba iyo to ndikarite muno Nairobi uguo ndioi haria nyumba iyo iri no akinjira ngimwira ni guka hau tondu mundu wa Ngai undu ngingorete kuona mundu wa Ngai no nginya uhuthire haki ti kugaga ndioi na ringi mundu ucio ni utumitwo no ni mwathani uga ni uwi ni tondu kuria kiuria ti urimu ucoke urie mundu ungi uria hiyo kiu tauni atiriri kana ukorie mawashimani tauni kana thigari kana atumia acio makiendagia ku umurie nyumba ene koragwo handu ngigithie Njoroge witu ria ndathire tauni ngiuririria mundu ucio ria ndamukorire ri aumire akinjira ndimweterere hau nja andeire nyumba na kihembia cia shopping ndakorire anyitite bahasha akinjira ndaigua Ngai anjariria ndi wabici gwitire bahasha eno ngithie kuingura bahasha yari na mbia cia shopping yari na mbia cia kuria nyumba na yari na mbia cia muhuko uguo giconoko kiria ngiaconokire ndiaconokire na gucererwo kuria ndacereirwo ri ndiacokire gucererwo tondu nderire mwathani riu ndumagira muraika uria wina ihenya tondu anga ni kuria araika akuru mokaga ucece batari ihenya ngira Ngai ndumagira muraika uria wina ihenya ungikinya on time ihinda riria riagiriire nigetha ndikae guconoka na riu ningi ndirenda kugiriria kana gugoca Ngai riria ngurire no nyende Ngai unjikire riu ndi na nyama njigu uguo ndenda kwira muthikiriria wa muoroto atiriri Ngai witu no agwikire undu ucio urenda na no wikike o mwaka uyu na no wikike o mweri uyu na no wikike ndaida ndui kwi maundu magweterera Njoroge na kwi maida matari magweterera ni ndwaranite na Ngai gathabari
na njukite kuona Ngai uyu ni mwihokeku muno muno na ngoretwo ngira andu aria tutwaranaga nao, even my sons, ni nyendete muno gutungata na sons ciakwa, na ndimeraga atiriri, my sons, koru no tuhingie requirement cia Ngai, muturire ni muhuthu, uthikiririe tu Ngai arenda atia, Ngai arauga atia, wike uguo tu, muturire uyu ni muhuthu muno. Gutire mundu utangicoka mugunda wa Edeni na ariage matunda, tondu kiria giatumire mundu ingatwo Edeni umenye ni mehia. Oguo mehia mangihera ri, Edeni iri ona matunda mario ma mithemba yothe, na Ngai ugite kindu kiria arenda no Adamu arutire mugunda uyu wira na ariage matunda mothe. No Ngai amwirire atia, ugithoma kio kiu kiugaga atiriri, aurimage nigetha nake ariage matunda. No Ngai ndamuheire cembe, na ni ukuga mundu wa Ngai no nginya ahuthire hakiri. He andu Ngai agutigagira nigetha uhuthire hakiri ciaku, he andu Ngai agutigagira nigetha we mwene umenye atiriri, haha ri ni hakwa ti ha Ngai. No andu mendaga nginya ari ake Ngai oke arute wira nginya uri uri waku. Kwi wira waku muthikiriria na kwi wira wa Ngai, na kwi maundu we wagire ni gwika na kwi maundu Ngai agire ni gwika. Mugunda ucio wa Edeni wathirukirio ni njui, no Ngai erire Adamu atiri matunda ndiakihanda, riu niwe umenye atiri to nginya njurie mbura, no utahe mai macio na uitiririe miti. Na riu amwire uguo ri ndana munengereni kana bucket ya gutaga, niwe ahuthire hakiri amenye kuria kuruta ki ekuruta bucket. Oguo ri andu a Ngai, Dr. Njoroge, ni macereirwo muno ni undu wa kugia kwigwatira maundu maria mari mao, ni tondu andu maregeire mwena umwe wa mahoya, makarega kuoya makinya maria magiriire. Ugakora mundu no kuoya rahoya, mundu egutinda ringiire maini no ndararirikana uria agire ni gukorwo agika. Ni wega mundu kumenya atiriri, gatagati ga gutungata Ngai ri, Ngai ni arathimaga wira wa moko ma mundu. Niki ureka nigetha Ngai arathime wira ucio wa moko maku, ni undu uriku ureka? Tondu Ngai ni ekurathima wira wa moko ri, taru ni tureterera mbura, na aria turemaga turera Ngai tutirenda eri nino, tondu turamenya eri nino ni hathara iguturera. No kuri andu angi matire na cuguri maikarite uguo, yure eri nino yure ki muratire undu yugaga muturire wake. No mundu wothe wiri undu wikaga ni arera Ngai, Mwathani twaguthaitha uririkane turi aremi, uririkane turi ahuri biashara, uririkane twikaga atia, tondu ni aramenya atiriri, mbura ino yaura, mbura ya hathara, ni tukwaga faida. Uguo ni wega andu a Ngai mamenye atiriri, Ngai ni ametereire meke maundu na macoke matige guconoka. Mundu atige guconoka ni kwendia matumbi, mundu atige guconoka ni kwendia sausage na maundu maria mangi. Mundu atige guconoka ni gwitwo baba kana kinyuthi. Njoroge akorwo kwi wira wi mbia nyingi, shokera hau ndauga atiriri, Dr. Njoroge, mundu atige guconoka ni gwitwo. Nie ni njui pastor wa kanitha umwe munene muno Njoroge, na akoragwo kinyuthi, ni kwenjenjaga. Pastor ucio na ngari ciake, no athie akarugamia, iyo ni wabici yake, na hau ni onagira Ngai, na hau ni wetegagira ciringi. Riu urakora mundu wa Ngai Njoroge aikarite uguo ateretereire Ngai, ko tangithio mutungi uko ni kuri umaga o rimwe mugiukanie, tondu riri handu wa gutinda mwetereire ri, ko tangio maguru wei umwire ati ndona handu wa gwetere ke nguthaga ndei twike atia turehane. Uguo ni wega mundu gwika undu nigetha Ngai ahiuhe thiini wa miturire itu ri, ni turabatara twicirie ni atia tungika, ni turabatara twicirie atiri ithu turi andu a Ngai ri, na Ngai arathimaga mawira wa moko maitu ri, ni undu uriku tungita Ngai oke arathime? Tondu tureta Ngai oke arathime no hatire handu angigira kirathimo. Heidi Ngai erire mbari ya Isiraeli akimera atiriri, inyuiri mugaga ndiokire, no Ngai ugaga nie ni ndokire, no ria ndokire ndiakorire mundu. Tondu riri Ngai ni oka na kirathimo egwikira ku, ekuiga ku, ekuigirira ha, no nginya mundu eke undu. Tariu rera andu atiriri, mundu ena mbeo atume ciringi 99, ndaigwe rwaheana igana, no mundu ikarite o hau akiuga giki ni kia maheni, na ndaigua wauga atiriri kuri mari 10 oro riu
na matumire 99 tarora mundu ucio ni mundu urahuthira hakiri ciake wega oguo kuri na andu ingi no twina makiria Kristiano hakiri ciao cietoro no gatarama hakiri ciao cietoro na kirima mundu ni arabatara kindu Njoroge na mundu ni arabatara ahuthire hakiri ciake njire ku fast rimwe Njoroge ngirikia fasting ngigua ni ndahota muno na nderaga Ngai nginya he mbeca na itire iroka ngigua nderwo atiriri ndaiguire mugambo nderwo tumia akiri utakura ngiroitha ngiona ni thaa thita ndetereire na 45 ngiyuka kwa mwari wa ithe itu mwe riu ina 45 wawe twerekeirie thaa mugwanja ithaa ria kuria oguo ri ndagika ici 15 ri ni ndiramenya ndagika 5 ni cia wira na uria Ngai agikaga na uria Ngai aranjaririe kirima-ini hindi yo kuria no ndiraigua kuri undu urathie na mbere ndienda gukwira Njoroge witu ngiuma ku ndari muhunu no ti mahoya mandeithia ni hakiri ciakatia ciandeithia no nginya tuthire hakiri maundu-ini mangi andu angi ni mabataraga kugeithio ni mabatara kurio wendere atia ndona ni tukiraniire muno na mundu ucio ni undu wa kumugeithio guo kumwira uguo turi ringi uramwira uguo thimu yaku itigetie ciringi 2 ukamwira ndeigua Ngai hari kaundu arandeithia thimu igatinika no nginya ikire kirinditi nigetha amenye Ngai arenda atia to ndeigua yaku ni eka atia ni yathira uguo no nginya andu a Ngai tuthire hakiri tucoke tumenye Njoroge witu kwi maundu Ngai arenda gwika no ni tutukanirwo taru ndirakorire no njugi ogwe mundu mwe twaragia nake handu akijira atiriri kuina ni ainire no riri ainire ri athie kuri atwarire rwimbo rwake rwerirwo atiriri arute okanyamu kanini nigetha rwimbo rwake ruthako gwi kundu mundu eragwo guo Njoroge no riria mundu ucio erirwo guo ri na marehe guku tutigwite haleluya Ngai arogocwo riria mundu ucio erirwo guo ri augire atiri nie ndingiteithia Ngai wira ndingiteithia Ngai wira aikarite na nyimbo icio ciake miaka 4 to ndangiteithia Ngai wira ndakinjira atiri nie ndingihakana na ndigateithia Ngai wira no Njoroge witu thikiriria ndamuririe atiri studio wathiire he kindu warihire kana Ngai wathakire music good question akinjira studio athie ni arihire agicoka akioya video akiriha no hari ni warona arateithia Ngai wira ngimwira ni urimo Matthew ori urimo to message ino mundu uria Ngai endaga imuteithie ri ndigana kumuteithia na ndigana gukinyanira uguo andu a Ngai ri ni turacererwo ni maundu ni tondu worimu na kwaga kumenya tondu Njoroge witu reke ngwire gwi kindu gitagwo ihaki unia kamundu kahutu Daudi ndi mwerere akorire itura ya Siklagi itahe mandiko maugaga acemanirie na kamundu kari kahutu kagwite njira-ini kamundu kau kanji mwirire ungihunia na wage kunjuka kwi mwathi wakwa maningu kwira kuria guothe kuria indo ciaku itwarirwo kamundu kau Njoroge kahuna Daudi egwatire kiria giothe kiitwo Siklagi na mandiko maugaga aririkava oro no arikava oro niki gwika mundu kahutu ahonia gwika mundu kahutu ateithia no ithu andu a Ngai ri tutire twatigithukanirio oro wa kamundu kahutu oro wa saina timehia no oro wa kunyitwo taru Njoroge witu ngirie speed ni ndanakiria speed na nganyitwo ndanakorwo indiria athigari ciaroraga micivi muno ngakora ni ndaingira petrol station ndohora mucivi ndariganirwo na Njoroge kumira uguo ri mangarugamio ngageria kumera mandoka njohete ma ni hatu ndaingira gwikira petrol ndekathia wakanjira atiri hatuwezi jua vile unasema si tunajua ujakuwa umefunga mchipi kwa hivyo tukuandikie ama ujitete mambo ni mbili mambo ni mawili tukuandikie ama ujitete makijuria wewe ni nani kwanza kimera mimi ni pastor yakijira wewe kwanza unachukua sadaka leta kitu tukuachirie bwana leo reke gwire Njoroge witu andu ingi muno ni mekoraga mathina-ini no Jesu umenye ugire atiriri ungikanyitwo ri utana kinyo igoti-ini ni Jesu urauga
utanakinya cira-inĩ rĩ iguithaniai na mũgũthitangi. Yes. Nawe uga mũtikũiguithania tondũ ũngĩruta ihaki. Rĩu ti ihaki kũu nĩ kũiguithania. Niĩ Njoroge ndaingĩrire mũko ngĩruta kĩrĩa ndarĩ nakĩo akĩnjĩra wenda pastor na ufunge mchipi. Ngĩwoha nĩgetha ndigakore acio ngĩme hau mbere tondũ ndaiguire ndaturwo nĩ kĩrĩa ndaneanire. Rĩu rĩ nĩ wega mũno andũ a Ngai mamenye Njoroge witũ twĩna andũ aingĩ mũno athomu no matirĩ wĩra to metirio cai makĩaga kũruta. Twĩna andũ aingĩ mũno athomu kana twĩna andũ aingĩ mũno mangĩrĩ na indo nyingĩ na maũndũ manene no andũ aya nĩ kũrĩ andũ Ngai endaga makĩrio. Aikuo we Ngai witũ arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Numbers 23 kwanja mweri wa 15 na no nyendera ĩrĩa atũthomere ũhoro ũcio tondũ reke kĩrĩa Exodus thama nĩyo thama 23 mweri wa 15 Rafael nĩ thama 23 mweri wa 15 hau 15 nĩ njũĩ nĩ ũkinya hau ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tũcereirwo andũ a Ngai nĩ ũndũ wa ũrimũ. Andũ ingĩ nĩ ũrimũ twĩnaguo andũ ingĩ ũrakora atĩrĩ nginya nyũmba-inĩ ya Ngai nginya nyũmba-inĩ ya Ngai ũrakora atĩrĩrĩ nĩ wakora mũndũ mwanake ũyũ nĩ mũgima biũ no ũgũthiĩ kwĩra mũirĩtu nĩ amwendete na nĩ aigua no make mũciĩ nake. Kau nĩ kaũndũ atangĩhota kuga gũtinda akiuga ũrĩa bishop ekũhunjagia mũthikio kĩa mũthĩ nĩ kĩandathima mũno makarĩa chips makarĩa ngũkũ makanyua soda makarĩkia ndanauga ũrĩa ekwendaga. Andũ marĩrĩirwo indo wadana manorire mũno manorete mũno nĩ kũrĩa nĩ tondũ wake mwanake watũraga ugaga nĩ ekuga na ndaugaga ĩrauga atĩa Numbers ĩyo nĩ thama thama 23 mweri wa 15 mweri wa 15 hĩndĩ ya mweri wa Avivu mweri ũrĩa mwoimire bũrũri wa Misiri nĩ ũrĩkũngũyagĩra thigũkũ ya mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia o ta ũrĩa ndamwathĩte mũthenya mũgwanja ya thigũkũ ĩyo ndũkanarĩe mũgate ona ũmwe wĩkĩrĩtwo ndawa ya kũimbia na ningĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakanoke gũthathaiya arĩ moko matheri. No igũrũ rĩa Ngai auga aiko Ngai we mwene nĩ aragirie Isiraeli moke mbere yake gũthathaiya moko matheri. No menye ona andũ maragocwo mũthĩ nĩ magĩrĩire kũruta sadaka magĩrĩire kũruta kanyamu. Ngai augire ndagathathaiyo moko matheri na nĩwe ũrera andũ ake atĩrĩrĩ mũke no ndikae kuona mũndũ wĩ mbere yakwa moko matheri. Muthori nake ukiuga atĩrĩrĩ mkono mtupu haurambwi. Ũguo nĩ twagire nĩ kũmenya atĩrĩrĩ thĩ harĩa ĩkinyĩte Njoroge no nginya twarie ũhoro wa ma na harĩa thĩ ĩkinyĩte no nginya akristiano twĩre andũ ũhoro wa ma na twĩre akristiano atĩrĩ kwĩ maki Njoroge witũ Dr. Njoroge nĩ kuoe thimũ teno yakwa na uge nĩ yaku na tũthiĩ mbere na tondũ wĩna mbeca rĩ ũhakane ndunywo thimũ-inĩ oneyo na mana nĩ ũramenya thimũ ĩno nĩ ya Bishop Muiruri. Ihaki nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩaku we gwatĩra na ũndũ wa hinya waku wa kĩrĩa wĩ nakĩo kana hinya waku wa maheni. No Njoroge witũ Ngai kwĩ hayo wĩ nyingĩ mũno atũtigĩire tũgerage na tũkagera twĩ free ũgathiĩ rĩmwe ndarũgamirio thiĩte speed mũno ngĩrwo mũhunjia na ũcio ndarũgama akĩnjĩra atĩrĩ na umeguruma kama pasta ngĩmwĩra ni kweli ni pasta akĩnjĩra ndio maana unaenda akĩnjĩra speed ya ndagĩthiaga ngĩmwĩra ni kwa maana nimechelewa mahali na ninaenda kuhubiri ajĩria atĩrĩ isipokuwa we ni pasta singekuachilia lakini kwa sababu we ni pasta enda na uangalie speed ũguo akĩnionya na akĩndekereria no Njoroge witũ rĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magereire maũndũ-inĩ maritũ na ti wendi wa Ngai na ti mũbango wa Ngai nĩ ũrimũ. Ũguo rĩ Ngai nĩ arabatara oke na hiũhe no nĩgetha hiũhe no nginya na ithuĩ tũhũthĩre kĩ hakiri citũ tũmenye kwĩna pati ya Ngai na kwĩna pati itũ. Andũ nĩ manetwo korwo nĩ tĩri Njoroge kwĩ kũndũ mũndũ angĩrĩma Ngai ĩrue mbura teno mũndũ one magetha ona wĩ Nairobi ũgĩceraga ũguo wathiĩ gĩcagi ũgekĩra official gumboot no gekĩra kabuti ũgeka kaũndũ ũkahanda mũtĩ ũgagũteithia after mĩaka 10 ona okorwo ndũkũrĩma waru na whatever kamũgũnda karĩa ũramenya nĩ gaku ũgathiĩ ũgakagũtha matunda ma hash
kana maria magikuraga kwanyu thutha wa miaka itatu miaka itano ri Ngai okire no urakora mundu eno ndu angika na ndekaga aikarite o uguo etereire Ngai o Ngai oke amurathime Ngai oke mwike wega no mahoya rekei andu Ngai tuhoe na twike undu tondu Njoroge witu twoe na twike undu ri Ngai ni eguturathima na ni inda ria Ngai gucenjia utonga uria ukoretwo thiini wa thi Ngai ni arenda kunengera andu ake no ni arenda o mundu amukore handu haria ngirekereria utonga ucio utonga ucio wake uguo Daudi akira Ngai ahiuhe ahiuhe ni tondu ni aramenya Ngai angiuka he haria kuigirira guoko Ngai angiuka ng'ombe-ini ici Ngai angiuka mburi-ini ici Ngai angiuka wira-ini uyu Ngai angiuka mugunda-ini uyu Ngai angiuka undu-ini uria wikaga ni atia mundu ekaga mutungatiri uyu ri ni ekaga study mutungatiri uyu ni oyete kiugo kia Ngai agikira mutwe wake kana hindi ciothe no ugire ndari na Biblia ndangihunjia niyo ndigukuite Bible to kuria hunjia metagwo mahunjia kauga ni ndigukuite ki igukuite Bible ukarigwo no ni wira wake ri few Ngai arotuiguira tha amen Bishop Francis